Ngwatanĩro ya Azimio nĩ yanĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka arĩ ta mũtongoria mwerũ wa ngwatanĩro ya Azimio kũrũmĩrĩra itua rĩa Raila Odinga kũhũranĩra gĩturwa kĩa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika AU. Our official leader of opposition is none other than Kalonzo Musyoka. Na hii kitu ni rahisi kabisa. Is the Honorable Kalonzo Musyoka, who was the 10th Vice President of the Republic of Kenya. So as we stand before the nation, it's a case of the first amongst equals. I'm not alone. We are with the majority of our people who expect that this administration will be kept on its feet. In fact, they will see opposition that they have never seen before. Ihinda-inĩ rĩu maugĩte nĩ manyitĩte mbaru itua rĩa kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ gũkũ makĩmũgathĩrĩria nĩ ciĩko ciake cia ũcamba na kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Nyitanĩra ithuothe twĩ gĩikaro gĩkĩ kwĩra kuga atĩ nĩ tũkwendera ũhotani Raila Amolo Odinga nĩguo agĩthiĩ na kũrĩa gũcaria gĩtĩ kĩa AU akorwo arĩ na kĩmenya atĩ ona ithuĩ twĩ thutha wake na nĩ tũrenda ahotane. He is remembered as an icon who championed for democracy and fought for multipartyism. Arĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra mĩaka 14 kuuma rĩrĩa gatiba ya bũrũri ũyũ yarugũririo, atongoria aya maugĩte kũrĩ mathenya marĩ gatiba-inĩ gũkũ makĩorota mamwe ma mathenya maya marĩa maugĩte makoretwo magararĩtwo kwa ihinda iraya. Corruption, inequality, and the slow pace of implementation of key constitutional provisions that have been hampered and have affected the full realization of the benefits envisioned by the drafters of this great document. Gũkorwo na law ya kuga atĩ mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ kũhe mũndũ ũngĩ mbegũ-rĩ, rĩu gũkora kũhana atĩa tondũ kũrĩ andũ matangĩhota ku afford kũthiĩ kũgũra mbegũ, na kuma rĩrĩa ndaciarirwo nginya ũmũthĩ nyonaga neighbors makĩhoya neighbors arĩa angĩ mbegũ makahanda na makavuna na magakorwo na irio. Nĩmeranĩire gũkũrĩra thirikari maitho makĩrũmĩrĩra gatiba nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maruta wĩra wa mũng'ethanĩro ta ũrĩa wendekithĩtio nĩ gatiba ya bũrũri. We will ensure as those who are remaining in opposition that we fight for Kenyans. We will ensure that the government that which they promised is indeed delivered to the mama mboga and to the hustlers. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.